Ni mathiko ine manyina wa mbunge wa Thika Town Patrick Wainaina, mwena wa Mang'u County ya Kiambu, kuria mĩario ya ndemano ya ũteti ĩtuthũkire, ona thengia ya mbunge ũyũ kwĩhoya ũteti ndũkahũrwo igongona-inĩ rĩrĩ. What has made us as people is because of that discipline. She was a woman of integrity. I love this woman and I know where she is. Monini wa President William Ruto ni oretie gicigo gia gatagati ga bururi gitige kwegwatira President Uhuru Kenyatta ta mutongoria wakio tu ede mamenye athuretwo gutongoria bururi we wothe. Tafadhali musitunyang'anye rais ati akue mtu ya Mount Kenya peke yake. Hapana. Sasa mukisema rais ni kiongozi wa sehemu hii peke yake, na sisi kiongozi wetu ni nani? Rais ni wenu kwa kuzaliwa, lakini ni wetu sisi wote kama Kenya. Na heshima si utumwa. No minister wore mi Peter Munya agithoma ndumiriri ya mashakaya ya president iria athomire gatagatiine kainegene andu angi makiumururukaga nja wa igongona riri atitirithitie ati president Kenyatta ndari hindi angitigithukanio na utongoria wa bururi wa ngema. President wa Kenya tunamheshimu, ni president wa Kenya yote. Kama vile anafanya maendeleo kule kwingine, pia anakuja anafanya maendeleo eneo hili la Mount Kenya, kwa sababu Mount Kenya pia ni Kenya. Una president kwa oti haraihu ni wa huko itura riri, na nikumwira president kuligana na haria ikarire arenda inyue kumutiga inyue andu a guko gatondo inyue. Na ithua kurea gwito Nyeri na kurea kungi aria mararia rũthiomi rũrũ arenda kumutiga handu hega. Mathiko-inĩ maya Ruto nĩ atũgĩrĩtie tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria thirikari ya Jubilee ĩkinyanĩirie gĩcigo-inĩ gĩkĩ. O rĩngĩ igongona rĩrĩ riunangĩte rũrenda rwa ũrĩa atongoria magĩrĩire kwaria kuma kũrĩ arĩa marĩ iturwa-inĩ cia thĩ nginyagia arĩa me iturwa-inĩ cia igũrũ. Mũnini wa president akĩnyita ũgeni minista wa ũrĩmi ũrĩa ũrĩ thĩ wake. Ona kũrĩ ũguo Munya augĩte we no ndũmĩrĩri ya president akuĩte na nĩ wendi wa president gũcagũra ũrĩa ekwenda gũtũma. President yendi alinituma nije nisome hotuba yake. Ndiyo, na ako na haki ya kuchagua yule anataka kutuma. Aruna amonini wa president makoreto makinyi tererate kwa garara monini wa president na jireno. Noge shuje kiaru nyararo, rure ya togetio nethiri kari ere ya taidhere iri ya koba. Girifotera, Inoro TV, getuwa karo kenyugo mwaura.